Good. Thegi yoke dinabere na kwirorera Inoro TV ni twakorwo twaigwa kigochokiaga muno kuma kuri AIC Bibiloni Band ni maina wega muno eruboro wageni muno maina uhoro wa mahangaiko. Turahangaika ginya tukariganirwo ni Ngai. Matithiete ni megucoka maine nyimbo inge nyinge makiria cia kugoca Ngai na tumenyane na umakiria. No kwa hinda riri jitikiria Donye Muranga thiinie Muranga gatagati kihumo kia ruriri. Na deko igira kudugo kudoka kwa lihoro wa Uteti na utongoria amu muri agayokanu. Na ture na mudhuru kwa chairman Thuo Wokabi. Adwa Muranga ni moko mumenya. Na rekiti okinya uko studio. Kiori yoge othe, ugekoro wena kiyoka na mao niyo mothe ni moke na jira SMS. Na haba SMS desha jeti ye, na wile haya 22488. Toko watu kiloro horo wigi. Uteti na utongoria onadu edhi mariha maudu ini maria marathie. Na bere chairman Thuo Wokabi gaithe kana karibu sana Inoro TV kabisa ndaka na nego kuona uhoro wako thank you utie na uhuru kama nego yes tareke to kumenya makiria wetwa chairman niki na Thuo Wokabi no Thuo Wokabi ni mugikuyu ni muthuri wa mutumio umwe na ciana igire na de mujiru wa bare ya thiro na nyimita Muranga ni gore to gitongori kudi sia uthi wa na mbere thini wa muingi kudi sia mai kudi sia urimi na riu atuiku to gagikoro tetini tondu ndungithithukanio teti na muingi kamau niguo kana teti no tongoria no riu ni uteti uria wagireire ti uteti utagireire ti to turona Muranga gwitu ona twina gicoko kinene muno actually ndu wa maundu maria turareherwo na tukaigua especially tabe ujithi ta turoretio karima tutakeruta ni undu wa andu kwahira ndacia maundu murareherwo ni maundu na ni ngwenda uige gradi no hari ugu hau ugu ehe taruka ma reason tri ni ndirona mukiaria tumemeini na TV ni kiundu gekikira Muranga Sunday ee na ira mwashimu wa dede nyoro aracunga muhera ni tondu uhoro ucio no gu ni kuga atiriri na ndimucokerie ngatho ndungicunga muhera utahititie ndungicunga muhera mundu utamuhitirie nie ndari ku gitui tiga riu mundu ngiaria to ndari ku in fact ni ndamakire muno ni undu wa muthuri ucio ndimwita muthuri ona koro no aragio ni unini na ndigwitigira ngigo guo aretie maheni ate nigukorwo akorirwo ni ndari gongonaini riu kamau na twari na muthuri ucio wita maina wa kamanda na mbunge makiria ma 15 na ni wega njire andu atiriri kiria kiarakaririe didi ri didi ciragia oka aheo kamero aya mbunge acio the nafasi meru turure kana marie maundu makiereweke kana maria mangi na akiacoke arugame amakinyangiririe na ndeto cia tangatanga agikora ti toguo tondu ngai nake ni mugayania oka aingira akorire tuthomete kanitha agikora maina wa kamanda in fact no nyende gutheri na nie ndiratetera mundu na ndire akwaria cia kiereweke kana cia tangata niguo maina wa kamanda okire na tugicamania na tugithie kanitha tondu athuri acio nio makorete muthuri ucio Nairobi makimwihoya agakorwo mugeni wa gitio na makimutuma kwi mutongoria wa bururi na makimwira wona aga kumarehere kanyamukuma kwi mutongoria wa bururi na makamuhura faini koguo wa kamanda ni atumitwo na million imwe ni president riu kiria kiarire kiria kingi ni giki ni wega tutheria kamau ithue riria twathire kanitha ri twathoma ri chairman arugamire akiamba gutariria uria makorire maina wa kamanda uria mamutumire kwi president na kiria gitumite tukorwo twi hau ahe maina wa kamanda microphone maina wa kamanda ugire na tondu ithue tucokete kwirwo toka kanitha ni tureka siasa andu aya othe mare raini haha abunge 10 na 100 ni wonire makiaria ni wonire ndato iria mangi akoretwo maritie kuringana mwicirĩrie wa andu augire twakorwo ni tukwaria siasa tukwariria hari anja no kwa ihinda riri twike harambe turekani na harambe ndithia gitonyera hau atonyari wa kamanda akiuga he muthuri woka gukona ni mumwe na niwe mwene itura riri ageithanie
asoke ajokeria kamero jekithie harambe ndidire yarugamire augire nie ni doka tondu guko kwina andu akiereweke na nie ndi watangatanga na tangatanga ni ya Muranga na kiharu ni tangatanga na tangatanga ni ruto mundu ucio ni haragania kanitha ndeto icio ciuma hombere atangiokire ario nguo ri ithe tutingiakoretwo harambe thiite na mbere na ni wega mumenye u clips iria muonanitie haha na ironanio ri harambe ndindi arikia kuruta u kakara wake ri agicoka akiumagara ri harambe iyo yekithirio ni wa kamanda na ekirehe mini na ni athire na mbere riu ri uhoro tondu ni ukite ri na ni turonire kiundu akwe kya muthemba ucio kuria kirinyaga na muthenya umuthe gatheti cio muthe ni dona senator wa Kiambu mweshimwa Kimani wa Matangia kirado wa Kiambu matikagere gachira kau yes karagerwo ungiuga ati ya chairman Thuo Wokabi igoro rigi gukorwa ati guko kwanyi nokwo kuri na ikundi ci nyingi ugwa atagataga kireweke blaze ngainua na andu ciothe kama wa kangethe undu ngukwira gweta na tini urera ni ngwira andu a bururi na makiria Muranga na Mount Kenya mucii wi muthuri nduitangagwo mai nja ni ciana uguo ni kuga atia tondu muthuri ucio no atue kuma muthuri ucio aterethe na muthuri ukiragio na mburi ki ugikuyu thina uria wi Mount Kenya na Muranga ni kwienda no reyenda ateti ni mariganiirwo ni kiria giatumire maheo kura mathie mbunge na kwina kihuthanio na kinyararano na kiirano kwina ateti thiini wa Mount Kenya makuwita mundu na mugongo mamugereria murango wa thutha ni undu wa 2022 andu ni matiye muthamaki wa bururi no taiguire uhuru akiuga twambe turute wira siasa cia kinya ri we ni akauga uria tuguthie haya rugamira hau tondu ni ndire mwana ndi twambe turute wira no mwana ogena guo uteti no urathie na mbere mwana ogena guo no marongoreirie no morotete 2022 tondu turaguo hena report iroka anga ya BBI iria ukora yekirwo kiria ikireherwo kuri muingi niki kiratuma wende kithie kana wende mwana umwe ukire na mwana uria ogena urathie na mbere na kwihariria he undu ingi kwira kama wa kangethe oriri ururiri ni ruri mutongoria na tutikehenie wathiä kwä njaruo rä na ndikå hå thä ra ruge ä yo na njä ra njåru rä andå aitå nä mekå nyita å rä a ndenda kuga rä kwä na raira wathiä kwä mbaruya rä kwä na mudavadi na arä angä å ngä thiä mombatha ndå ngä ikia må kosti kä araritho njohwe hau na kingi na arä angä tå kanyitana rä tå rä ta bå rå ri twatiga å teti wa mbeca inyanya andå nä mendire kang'ethe ke twaria å horo wa ma kaya andå aya maratangatanga kamamenya ruto rä niä ndä na experience ya ruto ya mä aka ĩtano gå thiä na igå rå aya maratangatanga rä kaä mena mä aka igana mbunge mä aka ä plus na nä mambia gå twä ranga niä ndä raiguire mwanake å cio na rä u nä ngå mwä ta mwanake auga atä na mwecimua na nä ngå må he gä tä o tondå må nä agä rwo kå heo gä tä o gä ake atä nä we matiba tambä rå gamä ra u tondå rä rä mwecimua Gideon nä moice nä twambaringå må thenya wa ira athoma thigi å kä ambu yes na araugire atä rä rä senator Moi twambe tå tige gwä ciria na kwaria å horo wa ciaca na kambeni cia 2022 twambe tå rute wä ra wa gå teithä rä ria gå kinyanä ria cioneki iria inya cia må tongoria wa bå rå ri nä guo araugire må thenya wa ira hä ndä ä rä a Gideon Moi ekuga å guo rä twambe tå tige ciaca ya 2022 rä inyu enyewe mwacoka mwonga må tirä na thirä wa må ndå nä ndona mweci mwamwena kamanda onake akiuga å guo ngä cona rågana rå tuma naruo no no mweranä ire gä tä gä kä hau atä a Wokabi ä undå ngå kwä ra kamau gakang'ethe kuga hamani rä ä hamani å ngä thoma thä inä wa bibiria rä ha bible ha hamani thä inä wa ibuku rä a esteri rä å rutie ä mwe nginya ikå mi tondå ä kå ragwo na chapter ikå mi rä yugaga hamani å thamaki wake wathirire nä å ndå wa gwä tå gä ria kiugo kiugaga akä heo mbete ya thahabu na akä heo mamuraka magå thamakaga bå rå ri wothe tondå azeruzu nä amwähokete no hamani å ngä thoma bibiria ecirire å rä a ngä hå thä ra mbeca ciake tithuo wa Wokabi å thome bibiria å rä a ngä hå thä ra mbeca ciake gå thararia å tongoria wa azeruzu nä getha ninithia ayahudi kiugo kiugaga atä rä rä må thamaki akä å rwo nä toro
toria turahoera uhuru riu thaici ni akuokite na kona mbere akiririkana handu endaga kuragwo akihonokio augire mundu uyu ekirwo atia kwa gukorwo muthuri uyu urathiururuka akimenagwo niwe ugakorwo wi murindekai kamau akangethe ngwenda kurikia na kuga atiriri uhoro ucio korwo andu ni ogiri mathome maandiko macio ri no mamenye gutire kindu kiuru ta mwitugirio mhm hama ni atugirio thamaki wake wathirire tondu abangite kuhuthira mbeca ciake nigetha nini thia yahudi riu ithuo gikuyu tuhanite yahudi na hena hama ni mwikuyu aigaga mwihugurei muone hiti roruini rwa mburi na mumenyerere mutigaikirio bebe ta nguku murekie matumbi moru namo Nedegwa wagweta abunge na atongoria kwiyenda andu ano ithio twathurire na ndaikia maitho nda marorothe aingiona andu ethi ti andu akuru muyuthi onaenda kurora chairman Wokabi okiro mundu mwithi muyuthi arenda atia muyuthi eha gachagaceni ino yothe tondu ungirora kwingi ni tao marahuthirwo ungitara anake aria maragia ruthumiru turaria atia matige kuhuthirwo na kuma ndemi na mathathi gikuyu muturio ithuĩ twanagia na twaragia rũthiomi rũmwe ta bunda Murang'a ĩno ndĩrona ĩgĩthakĩrwo rĩ in fact Murang'a yũĩkaine hũthĩre kiugo ndiramenya na gĩkũyũ nĩ kuuga atĩa it has been setting the pace mũgĩkũyũ wa Murang'a aria nĩguo wa Naikuru amũkagĩria nĩguo wa kũrĩa kũngĩ amũkagĩria nĩguo wa kũrĩa kũngĩ amũkagĩria rĩu kwĩna andũ matonyete tondu mamenyete uguo na haria maratwendia na haria maratuthigana ri no haria tuthurite kuma hindi yake ano tuikaine phd ya mbere kiano Murang'a mativarehe wathani wa keri ni Murang'a kamau ni tui haria maikagia mahiga tutikumagweta ni tui haria macinaga tairi ona nie ndirakionire tairi cia cinwo na mahiga maikio ndirera we mwathani no thengiu to ni twakorirwo twa imakanitha waku kaya andu mariganirwo katari kuhera tuheire amau akangethe katari kuhera tuheire no ti kuriganirwo andu aya eri taru waria ndeto uri aire ukerwa ati murendia raira wathie kwira ruriri turumirire muthamaki tumuthikiririe na muthamaki ndakararagio tathathaura haha atiriri tondu ni ndona SMS nyingi muno ciuka cio horo uyu uri uraririo muthenya wira ni mucimu wa maina wa kamanda ati gutire na thire wiku thire waku ni mweraneire kana mutire uri kama wake ngere mweranira githiti thire ona tiga nguire reke nguruti haria bara nginyo aiko kwi na thire ri jara mogi ni ahetwo giti ya gutongoria bururi ndure mwena uri Yeni dikomo nade. Neguo ni ahetwo gitigia gutongoria bururi. Akiuga atia not yet Uhuru without Kenyatta. To ni ucio wari thire augaga oguo nigetha tukari hathire. Mundu uyu uramenwo ri na ndigutetera mundu ni ri. Raira ri 2000. N 7 and 2. Ai wire atia 202 eh kibake tosa twara ni irathiri uriku aigwa gogwo nigetha tukamuri hathiri atakire irwa horera hathiri handu heri mau ni maita meri ndirenda gukurehe ni wenda nigetha wone kirakira atu hathiri atongoria ria mari ku hindi yori guti mutongoria twaiguire akiuga ati aingira ri uyu ni wagweka no ritariri Wokabi ni twaiguire na matu maito gukirwo yako ikumi ndiragiuka kama ndirenda wirute riri haya kwa ikumi na yake ikumi good hau ni ho njukite no ndirenda gukuonia atiriri uyu ni auga ndigwathana Kenyatta njera niguo uyu ni auga owe murwe ni acoka ho auga atiriri niri kibakitosa no hatiari na niho ndiroka hatiari hatiari niho riu ndiroka nigetha mumenya mwiko augaga ni kumenagwo ri endu no yu uroneka ta arendwo muno ri na tiwe ndirera ri kama umweru ni airaga 2013 2013 kama
okura atuika ni kweranirwo kwina thiri ri karojo na raira mandikanira ri to ni mandikanire ri wacokire ugituika atia thini wa siasa no tetika maundu kana henio ni mundu gutire kiraniro na gutire thiri haya nigata tuhumuke na ngwire undu umwe Ruto na brigade yake ni matiye muthamaki na amenyerere uthamaki wake ndukana thire ta wa hamani hamani ahetwo nginya gicoi gi athahu nigetha tuhumuke Wokabi no ndaika ya muthi yake ambithio na njithere ndaga kwambithia nigetha tuhumuke nigetha tuhumuke chairman Wokabi ruriri rwa gikuyu ni rukahe hokwo ringi rwa ruga Ruto ni ruke hokwo no na ruke hokwo ni bururi to ithu tutirari uhoro wa Ruto na tutirari uhoro wa Mwikuyu na tutirari uhoro wa mu mijikenda turari uhoro wa bururi reki andu matige gutebebia andu matige gumatebebia makimahuraga ukakara ni mare andu uria muthamaki arauga ruriri na bururi kuhura kakara ni kuga atia kuhura kakara ni kuga atiriri kuhura kakara ni kuga atiriri kamau we uroka ugatwira ukaboke hitha na kagoti ka uhuru ate uhuru ni augire no uhuru uyu ri tondu we muoyo ri no we urauga atiriri nie ndamuthaitha reke itwa beturute we murarega kurumirira oguo niki mukanyitwa groupu ya andu 30 mukaruga mahara mukaria cia 2022 mukahura BBI muka mukekore ungi mugwika mugacoka uyu wanyu ri uyu mutumite ri akaruga makauga ye mimi ni muti ya president ya mkono hiyo atukatai lakini wacha uhira bibi ayo yowagweta ri kwara tukani ni arehetwo ni andu eritu ti ndarehetwo ti mundu wa a Kenya good bibi ayo yo ni wa president good. Na former prime minister a Kenya matire thini wa mundu ucio guria kiuria ni ndu ngeje uria kariu augire tunyitane na Ruto ithe ti uhuru no augire ni uwi ni gwatuikite ni mudavadi na mundu ngi nungi ithe uhuru ti kwariria ririo we akiumira haria akiuga nie ni ndetekira tunyitane na Ruto kama uno ngi aciririe ati uhuru ni magaikara thi uguo makundanire ta ngirathi ino twekirirwo suve muonawe to kundane niguo no ngi aciririe ero ucio kungikia to muthi kama uakangethe ngeithire ucikorwo he ndiraini irathoma raira na Ruto aya ni kuita makeita tutitige kugayania ruriri ni undu wa kuyenda ni wira uri kumurenda kurutirwo ithuwe turenda kurutirwo wira wa big four agenda simple and clear na big four ri tikuga tuhuri mundu uyu kana uria mundu niyo kari kai barabare wira kuona mbeca ciao thitima icio ira kuona mbeca ciao no mundu akauga nie njikite ni uy perception iria irari mauti Kenya tha ici na tukwirutira juu chini ginya mwana inchi wa kawaida sokiro wi mukaro ona ndironaga uhuru handu kawe utaraiguite uhuru anabanga thabari ugatuika ati gwatuika ni ciatira mundu aruga makoneka gatari we ngai ya ruriri na bururi guri kakari raira tondu ni tumumenire ri katuikire ki raira gituikite ngoma ya mugoma nayo ni utungikeigua tuigue tagoka kindu gitari kiiguikana andu ni matige kumenera mundu na ni kumenagwo uri endwo ucio ramenwo na kamau mweru ni airaga second ithano tu uraigwe kata wi waraira nie ndiri waraira nie ndi wa bururi na ruriri uraigwe kata wi wa uhuru nie ndi wa bururi na ruriri na haria muthamaki wa bururi ti uhuru wa Kenyatta ekuga turore hau ni ho tukurora uraigwe ko kihura Ruto ene uira ke nguire mundu akagirwo na mitiri atwite niguo mundu akagirwo na mitiri akite ati niguo gikwe kiugaga ungiikara ati anyumba na mundu o kametha inite no tondu murona na maitho kwa maitho ngaguthekia kamau no ase ndukana hau ngeta kamucemanio ka andu twendi tuthiite raikipia we uge o we uge o we uge tukiwe tukoretwo siasa ine aya kudato mai to homu kato gicokereria riu nengoro aciuria cianyu undu umwe na mawoni maria muradumira ku studio kwetukira 22488 tuna mundu itago chairman Thuo Wokabi akoretwo akiruta wira na ikundi cia muinge uhoro wigi uteti uhoro wigi utongoria na urugamireri wa maundu ma muinge kuma kuria county ine ya Murang'a na wega wakwa ni umwe ni ati ndire mwena ndi
na ati SMS na mawoni ndicithomaga ciothe uria cioka uria ihana ireita thomaga no ya Irumina Jino.